I'm a professional coach, so I know every team in the world. I know which team is doing what, etc., etc. So that's one reason I was supposed to come. I already know about the players, Kenya. Na kuumana na ũhoti wake harĩ gũteithĩrĩria timu itiganĩte thĩinĩ wa thĩ kwambatĩra gĩkĩro kĩa mũthako wacio, Ramdu ũmũthĩ arĩka kĩharo na nyarari ici cia Malkia Strikers. I'm here to remind them of many things in volleyball that we're not doing, that they're able to do. That's the idea. That's why I took the task, because I know they can do it, but it's a matter of putting it in place. Kũringana na kocha Ramdu, nyarari ici irĩ na ũhoti wa kũigana na okĩte gũtigĩrĩra nĩ manoreka kũigana rungu rwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 3. The idea is to every skill better to get more than a chance of qualifying for Olympics. Because everybody is saying, oh, we have to beat X, Y, Z to go to the Olympics. No, you have to focus on your own game, to make your own game modern, fully modern, aggressive. Then whoever comes will deal with it. Mwaka mũthiru Malkia Strikers nĩ manyitĩrĩte mbĩtĩka-inĩ cia Volleyball World Championships bũrũri-inĩ wa Japan, na kũrĩa maikirio nja ikereka-inĩ rĩa makundi. Mwaka ũyũ magĩtanywo gũtungata thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup mweri-inĩ wa kenda oro bũrũri-inĩ ũcio. As you can see, a lot of them are doing things that now already, it's a learning curve. Jane Waku is pretty nervous already, because when they're nervous, it's a good sign. It means they're learning new things to adapt to the international demand. Kocha Jafeth Munara nĩ atanyĩtwo kũrekereria marĩtwa ma athaki arĩa akaumagara nao mũthia-inĩ wa kiumia gũthiĩ bũrũri wa Uganda gatatũ gaka gũtungata thĩinĩ wa mbĩtĩka cia All African Games qualifiers cia nyarari. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.